Ngari mũthemba wa Prado ĩrĩa ĩkũmũkuĩte na maabitha angĩ thirikari-inĩ ĩnyitirwo nĩ itoi ici mwena wa Mirihoi makiuma Mpeketoni mũcemanio-inĩ wa ũgitĩri. Gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩte thikũ 2 thutha wa thirikari kwambĩka birigiceni ya kũrutũrũra itoi mũtitũ-inĩ wa Mboni. Kule Pandanguo mnajua hawa waliingia huko wakaua, wakaharasa askari wetu, wakafikiri wameshinda. Sasa hivi Pandanguo serikali imerudisha hapo kikosi kikubwa sana, kikubwa. Sasa hivi Pandanguo, maana agenda ya serikali kubwa ni kutetea na kulinda wananchi. Maabitha a mbirarũ nĩ mang'ethanĩire na itoi ici o nginya mahota kũhonokia andũ aya 6 arĩa mauma ngari-inĩ ĩno. Elwami akwambĩte kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Mpeketoni atanacoka gũteng'erio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Manda arehwo gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.